Kũrĩ mũthenya wa ira, nĩrĩo arutwo arĩa marakorirwo makĩrĩkia kĩgeranio kĩa KCPE kĩa mwaka wa 2022 marakoragwo makĩjoini thukuru cia sekondarĩ na nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria mathomo mao. Na nĩ tũrakorirwo tũkĩona celebrities aingĩ a Gĩkũyũ magĩkorwo makĩonania mbica ciao thaka magĩtwara na kumagaria ciana ciao na nĩgetha mathiĩ magathome. Na ngĩkuonia arĩa amwe arĩa marakorirwo makĩonania mbica ciao na gũtwara ciana ciao nĩ Ngũgĩ wa Karanja, ũrĩa ũrakorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri arauga, "Happy to see my family growing better every day. Congratulations my niece for joining Githunguri Girls. Wishing you all the best." Agĩakĩra mbica ĩno yake thaka na kairĩtu gaka akiuga atĩ nĩ niece wake na arakorirwo akĩjoini Githunguri Girls mũthenya wa ira. Ũngĩ nake nĩ Kajai Salim, ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩra mbica ĩno yake na kairĩtu gaka karĩa hau kabere o ta ũrĩa tũkĩũĩ augĩte nĩ kazin yake, arakorwo akiuga, "Nishakuwa mzazi mimi, soma kwa bidii kama we are proud of you," kamekua mũno. Andũ aingĩ mũno magĩkorwo magĩcomment makiuga atĩ nĩ kana ga Kajai, ĩndĩ hau kabere Kajai nĩ akoretwo agĩtheria na akauga atĩ kau nĩ kazin yake. Ũngĩ nake nĩ Wambui wa Mwangi, ũrĩa ũkoragwo na YouTube channel, arakorwo agĩkĩra mbica ici thaka cia mwanake na aciari ake, ĩrĩa araugire atĩ nĩ mwanake arakorirwo agĩsponsor mena YouTube channel ya Metha ya Kagoni. Marakorwo makiumagaria mwanake ũyũ na nĩgetha athiĩ agathome thĩiniĩ wa thukuru wa Murang'a High. Arandĩkire rĩu, "And finally Mathias has joined the Murang'a High School. Glory to God." Nake Mũthoni wa Kĩrumba oro nake ndanatigwo na thutha, arakorwo agĩkĩra mbica ya gake na kairĩtu gaka akiuga nĩ niece wake na atĩ onake nĩ arakorirwo akĩjoini cukuru mũthenya wa ira. Na angĩ aingĩ onao matinatigwo na thutha na marakorwo makĩonania mbica ciao thaka matwarĩte ciana ciao thukuru. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to like na subscribe.